Nĩ kuuma na gĩthagathago taũni-inĩ ya Kakamega thutha wa mũrutwo ũmwe kwandĩkĩra ithe marũa akiuga nĩ ekwĩruta muoyo thutha wa ithe kũrega kũmũrĩhĩra mbeca cia kũingĩra secondary. Melvin Masitsa akorire ithe ũrĩa ũrutaga wĩra wa ikanga taũni-inĩ ĩyo amũtware thukuru wa secondary wa St. Cecilia Mautuma kũrĩa etĩtwo thutha wa kũgĩa na marks 319 no ithe amwĩra ndarĩ na mbeca cia kũmũthomithia. Nimekuja hapa ili babangu anisaidie, lakini jana nilikuja babangu akanifukuza akaniambia ana pesa. Nikikuja mara nyingine ananiambia tu ana pesa, niache kumsumbua. Masitsa ugĩte ithe amũtiganĩirie kuma rĩrĩa matiganire na nyina na rĩu ndarĩ na wĩkio tiga kwĩruta muoyo ndakone rũciũ rwake rũkĩũra eroreire. Mimi leo nakuja hapa mara mwisho, kama hutaki kunisomesha acha nikufe, unijue tu wewe una mtoto mwingine, niache kukusumbua. Nĩ gĩcanjama gĩtigire ingĩ magegearĩte taũni-inĩ ĩyo. Kuma Kakamega tugathiĩ nginya kaunti-inĩ ya Busia na mita 500 kuma taũni ya Busia tukaingĩra mũciĩ kwa Emily Ochieng, mũtumia watirikirwo nĩ mũrũme na nyina wa ciana 5 agĩthambia indo. Emily aritũhĩirwo nĩ meciria thutha wa kwaga mbeca cia gũtwara mũriũ William Otieno secondary ona thengia wa gukorwo ahĩtũkĩte wega. Lakini sijawezeshwa kupata hiyo pesa kwa sababu hata niko na watoto wengine, David ni fourth kwa hii nyumba, so sijawezeshwa kupata pesa. Otieno ũrĩa ũrathomagĩra thukuru wa mũthingi wa Lukonyi na akĩgĩa na marks 377 etĩtwo thukuru wa secondary wa Gorosare na mwĩhoko wake wa gũgatuĩka mũrigitani wa gũthĩnja arwaru ũrathiĩ na mbere na gũkundera. Gĩtũmi nĩ tondũ nyina ndarĩ na ũhoti wa kũmũthomithia nake ithe mũciari nĩ amatirikire agĩthiĩ kwĩhiũhĩria na gacungwa Gĩthumo. Na my mama ana uwezo wa kunipeleka huko, so nilikuwa naomba tu if anyone willing angenisaidia tu kusoma na kupursue my dream. O gũkũ taũni-inĩ ya Busia tũgacemania na mũrutwo ũngĩ Daniel Patrick Lumumba ũrĩa wĩtĩtwo cukuru wa secondary wa St. Patrick 10 onake mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na mathomo nĩ ũkinyĩte mũthia kuona ithe atũrĩte na wathe na nyina mũciari amũtiganĩirie wa mĩaka 3 ithe agĩa na wathe wa mwĩrĩ. I'm diabetic, half blind, asthmatic. Pesa ya madawa ninatumia kila mwezi ni exorbitant. Biashara nilikuwa nafanya cross border, corona ilikuja ikaangusha yote, sasa niko zero. Itũra-inĩ rĩa matano manne gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ganze kaunti-inĩ ya Kilifi gũkũ nakuo tũgacemania na Fraser Bahati ekonotete nĩ ũndũ wa gĩtũmi o ta gĩkĩ. Nimeng'ang'ana ku-apply form ya elimu scholarship, nikatafuta education scholarship, nikatafuta wings to fly pia lakini sijapata. Bahati etĩtwo cukuru wa kĩbũrũri wa airĩtu wa Limuru Girls na rĩu nĩ atete mwĩhoko wa gũkaingĩra kĩrathi rĩngĩ atangĩona mũndũ wa kũmũrũgamĩrĩra kĩmbeca kuona aciari ake magũmĩirwo nĩ ũkĩa. Hata mzazi wangu hana uwezo kwa sababu hata kazi yenye anafanya ni kuzunguka vibarua vya kufua na akipata ni kununua unga tu ili tuweze kupata riziki. Ici no ngerekano cia makiri mangĩ maingĩ marĩa njata ciao cia gĩthomo cierekeire gũthatio nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte na makĩria kumana na ngarama ya igũrũ ya gĩthomo gĩa secondary. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.